Nigogo na mathiko ria Michael Karanja itũra-inĩ ria Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, mathiko marĩa magegetie aikari kuona atanaruta muoyo muthi wa kiumia nĩ aheanĩte mĩkana atĩ agathikwo na ikonia na atĩ gũtikanarugwo kĩndũ kĩngĩ o tiga gĩtheri tu. Atigĩte igatĩrĩrĩ Karanja atĩ mũthenya wake wa mathiko gũkarugwo gĩtheri, na acoke tutinahingia wendi wake wothe ũrĩa arendaga, tondũ we araigĩte atĩ athikwo na ikonia, no tutinahingia wendi ũcio wake. Kĩrĩa twahingia no kũmũthika mũthenya ũrĩa aigĩte egũkua Sunday, athikwo mũthĩ Friday. Ũguo noguo twahota kũhingia. Andũ a bamĩrĩ yake maugĩte erutĩte muoyo thutha wake gũkorwo agũmĩirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa maugĩte ũracũngĩrĩirio nĩ ũnyui mũkĩrũku wa njohi cia ibango. Nĩ anake a gũkũ guothe Kĩganjo na itũra ta rĩrĩ ritũ gũtirĩ namba nene nĩ ĩrĩa tarĩ nginya na atumia. Ta rĩu ũngĩrora Karanja nĩ mũndũ wĩna mĩaka 44. Niĩ nĩ mũkũrũ kũngira, niĩ ndĩ na ciana ithatũ na ndĩ cũcũ. Karanja nginya ona ndarĩegeria mũtumia mũthenya ona ũmwe, na warora kĩrĩa kĩũru nĩ njohi. Na thĩna tondũ gũkũ ũngĩkumĩra gũkũ kambĩ 11 ũkoraga na kĩothe makĩruta roko, ũkarigwo na wĩra marĩruta rĩ. Koguo no tũrie tũrerwo mwena wa njohi nigetha inyihanyihe, tondũ tũrona ndawa icio na ndawa cia kũrebio na mbakĩ no na gĩkĩendio gũkũ. Thirikari rore kaũndũ kau, tondũ tũrigagwo nĩ rendio tũkahingũria butha itarĩ nginyu na kwĩna thirikari tũkarigwo kaĩ thirikari nĩ kĩragĩka. Maugĩte mbere ya kwĩruta muoyo, Karanja amerire magatigĩrĩra nĩ mamũthika mũthĩ wa gatano wa kiumia gĩkĩ na makamũthika na ikonia, ũndũ ũrĩa magararĩrĩria makiuga atĩ matukũ ma gũthika andũ na makonia nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Tene nĩguo mateagwo gĩthaka magekĩrwo ikonia kana mũkũ Jona Mũrengeti, na hau tũtinetĩkĩra kũrũmĩrĩra wendi wake. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ njohi cia ibango nĩ cicokete na mũrurumo mũnene, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ, makĩongerera kuga atĩ nginyagia amwe a maabitha a wathani wa matũra makoretwo makĩmĩnyua ta ũcũrũ. Ingĩtua kuga harĩ rĩtana kũrĩ thirikari nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Na atĩ thirikari nĩ ũtwĩhokete gũtũteithia. Kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene ngĩambia na mami nĩ ũndũ mwana ũcio athi ndarĩ na bamĩrĩ, okigwo njohi tu tondũ ambirie njohi immediately arĩkia cukuru. Maikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi na wathani wa matũra gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na njohi ĩno ngananie, makiuga atĩ mĩtũrĩre ya aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩ hatĩka-inĩ. Reke tuge njohi gũkũ Kĩganjo nĩ ĩranyuo mũno na aciari nĩ mageretie kũrĩrĩra thirikari, na thirikari ndĩramateithia, tondũ na hĩndĩ ĩyo aratuĩkire wa gwĩka ũguo, twathiĩ ũrĩa tũthiĩte okorwo nĩ mocarĩ Gatũndũ nĩ tũgiĩtwo mũno nĩ thirikari. Harĩa wathiĩ ũretio ihaki, cibu nĩ ũyũ aragwĩtia ihaki, headman nĩ ũyũ, ũgakĩrigwo atĩ kathirikari ĩno twagĩthurire rĩ karĩ ĩrĩkũ, yagĩtũteithio nĩ nakĩ, yagĩtũteithia atĩa? Tikaba gũikare gũtarĩ thirikari. Irabu gũkũ nĩ nyingĩ, irabu nĩ 20. Ngiriboteri Inooro TV kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.